Thutha wa thirikari ĩrĩa yatongoragio nĩ President Mwai Kibaki kũhotwo kura-inĩ ya referendum ya mwaka wa 2005, hau niho thabarĩ ya kũmba kĩama kĩa ODM yambĩkirwo thutha wa amwe mamĩnĩsta arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩno kũregana na mũbango wa thirikari ĩrĩa matungataga. Mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ arĩ Mũgambi Manyara, nake mũtigairĩ Raila Odinga arĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na kĩrĩa gĩakũrire na gĩkĩro kĩnene na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Na kumana na icoka cia kĩũteti cia Raila Odinga, kĩama kĩa ODM gĩkĩmũrũgamia ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa 2007 na kũrĩa arirũkirie bendera ya kĩama gĩkĩ. No ĩndĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ ndaiyũkirie ũtongoria wa bũrũri, ona thengia wa gũkorwo na namba nene ya bunge-inĩ ya bũrũri, kuona atĩ nĩmahotire nginyagia kũgĩa na speaker Kenneth Marende, na ũrĩa watigire gĩturwa gĩake kĩa ũmbunge kĩrĩa athurĩtwo na kĩama kĩa ODM. Na gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2024 kĩama gĩkĩ gĩgĩtĩra arũmĩrĩri makĩria ma mirioni 8 gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkinyĩria rĩu kĩama gĩkĩ kĩrĩ na bunge 89 bunge-inĩ ya gĩbũrũri na maseneta 21 na arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ namba yao ĩkĩonania ũritũ wa kĩũteti wa kĩama kĩu. Na kuona atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩranjĩtie gũkũngũĩra mĩaka 20 na arũmĩrĩri gũkorwo magĩtabania mĩcemanio kũndũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, na Odinga akĩra memba kĩama gĩkĩ kwaga kũhunjia mũhuhu atĩ gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident, na makĩria gĩthurano-inĩ gĩkĩ twerekeire rĩu nĩ kĩringĩtwo igũtha. Na thutha wa thabarĩ ĩno yothe nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ Raila Odinga, wa mũthia nĩ kuona kana nĩ makũhota gwĩtiria mbara cia kĩama Raila atarĩ ho. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkamũhoera kĩhurũko gĩtathiraga, na niĩ njĩtagwo Boni Wathuku.